Ekwĩrwo aya maikirio ngono itũra-inĩ rĩa Mtuvore Embu makuĩte mĩguongo ĩ makũnia-inĩ na makamĩohania na nyeki. Agĩkĩra mũkonde ũhoro ũyũ, OCPD wa mbere ya mũhuro Ahmed Mohamed augĩte kũgerera rũhonge rwa kũrangĩra mĩtitũ na rwa ũthuthuria rwa NIS nĩguo mahotire kũmenya atĩ ekwĩrwo mauma njĩra-inĩ ya gwetha thũgũrĩ. Ile hali ya uchunguzi tukapata vijana hawa wawili ambayo walikuwako na pembe ya ndovu mbili na walikuwa wanataka kuiuza. Mĩguongo ĩno ĩrekwĩrwo nĩ ya njogu ciarathĩtwo nĩ aguĩmi mwaka wa 2018 rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Mwea. Na bado tunaendelea kushughulika hali ya uchunguzi ndo tuone ya kwamba kama ndovu hiyo ambayo iliuawa mwaka 2018 kama ni wao ndo waliua ama ni wengine waliua na hawa wakawa wamebahatika wakapata hiyo pembe ya ndovu. Makĩhũngwo mahũri, ekwĩrwo aya maugĩte atĩ makorire mĩguongo ĩyo ĩhithanĩtio handũ mũtitũ-inĩ, maabitha a borithi makiuga ĩrĩ na ũritũ wa kiro 24.5. Pembe zote mbili za ndovu wakati tuliweka katika ratili ikawa ni kilo 24.5 na dhamana yake ni kati ya shilingi 900,000 na karibu milioni 1, ambapo hizi vifaa huwa ziko na bei sana. Ahmed augĩte kwĩrwo aya nĩ megũkinyio igoti-inĩ na mathitangwo na mahĩtia ma kuonekana na mĩguongo na kũgeria thũgũrĩ yayo, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.